Nĩ atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ itiganĩte mwena wa Thika na arĩa mekomanĩte kanitha-inĩ wa Maranatha Faith Assembly Thika. Muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa gũthukĩrwo maũtaaro na marĩa mũthia-inĩ nao matanyĩte gũkorwo magĩtũngania kũrĩ aruna o thĩinĩ wa ikundi iria matongoragia. Akĩaria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Esther Maina ũrĩa nĩ abitha wa igoti rĩa Thika nĩ augĩte aingĩ a mbeũ njĩthĩ arĩa marakinyio magoti-inĩ matukũ ma ica ikuhĩ marahocania ciĩko cia waganu na gũkorwo matarĩ na kĩndũ mangĩĩta kĩao ta mbeca, kuona aingĩ ao matirĩ mawĩra. Nĩ gũkoretwo na crime rates cia igũrũ mũno ranging from robbery with violence kana ndio tunaita wizi wa mabavu na pia assault, stealing, theft and so forth. Tukimarĩria maugaga mara commit crime ni ũndũ wa kwaga, hawana pesa, hawana kazi na kwa hivyo makeinvolve na gwĩkora meingĩrĩtie maũndũ marĩa matarĩ mega. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo ĩno nĩ yahĩtũo nayo kaimana, abitha ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie kanitha ũndũ ũmwe na aciari moe mweke ũrĩa marĩ naguo wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ aya nĩguo gũkorwo makĩgarũrĩra mĩtugo ĩno yao. Makanitha, macibũ na arĩa othe mahucikanĩte na ũhoro wa kũnyihia wĩigu magĩe na kũnyita. Gũkũ ikundi ici igĩtũnganĩrio mathomo maya ma mĩtugo mĩega naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kwĩra abitha wa Rununu Teresia Wanjiru Kariuki ndũhinyĩrĩirie ikundi ici gũtambia ũmenyo kũrĩ mbeũ njĩthĩ wa kwĩmenyerera mũno ũgwati-inĩ wa homa ya korona na iria aingĩ a mbeũ njĩthĩ maratambia matũra-inĩ matarĩ na ũmenyo ũwĩgiĩ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona na hĩndĩ ĩrĩa kũrathomirwo atĩ the cases iria irarĩ arĩa marakorwo me haĩ gũtambatha kana arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ youth that is 14 to 39 years. Na ũrĩa tũngĩmoria nĩ atĩrĩrĩ, COVID ĩkuo, tũngĩmoria matĩkĩa na ta kaunti nĩ tũkoretwo na champions, youth and adolescent champions arĩa marathiĩ makĩaranagĩria na no tũkĩte gũkũ nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmarehe on board tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩo leaders aitũ. Maina wake Pastor Ephraim Mũirũrĩ wa kanitha ũyũ wa Maranatha Faith Assembly mwena wa Thika na ũrĩa ũkũharĩrĩirie kĩũngano gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ augĩte muoroto mũnene wa mũbango ũyũ nĩ kũhe mwĩhoko mbeũ njĩthĩ na arĩa aingĩ ao morĩtwo nĩguo kumana na moritũ na marĩa aingĩ ao maragerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Tũramĩtaga mũthenya wa Youth Day rally nĩ tondũ tũrendaga kwarĩria youth ũhoro wa empowerment, ũhoro wa gũkorwo atĩ o nĩ marahota kwĩrũgamĩrĩra na nĩ tondũ rĩrĩa marathiĩ na kũu nja makiuga atĩ nĩ kũhacwo, marahũthĩra kiugo gĩa kũhacwo rĩ, maraekorerera nĩ maingĩrire ũgwati-inĩ mũnene. So nĩkĩo tũrendaga moke hamwe twĩte officers a thirikari na nĩgetha mamere nginya ũhoro wa crime ũrĩa mathĩna ma ũkora, robbery na kũragana na kũiya kũnyihanyihe matikegwatie mũrimũ nĩgetha macommit crime. Mehoke Ngai ta ithuĩ ta kanitha nĩ tũramera mwĩhokei Ngai mahinda-inĩ mothe marĩa megũtũra na kĩrathimo kĩao kĩrĩho. Na nĩguo gũtigĩrĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya rũrĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire, Mũirũrĩ nĩ orĩtie kanitha na ikundi cia wendi mwega iria ingĩ onacio ciĩyũnge na gũkorwo ikĩarĩria mbeũ njĩthĩ aya na arĩa aingĩ ao meingĩranĩte na ciĩko cia waganu na mũthia ikamatindĩka njera ũndũ ũmwe na gũkorwo ikĩnina mĩtũrĩre yao. Tũngĩaga yuthi tũtirĩ na future leaders. Tũngĩaga yuthi gũtirĩ maendeleo tondũ they have energetic, they have long life. So ũguo tũngĩnyita yuthi rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũnyitĩte bũrũri witũ ũkorwo wĩra-inĩ. Rĩu nĩkĩo tũreta andũ aya a mabengi nĩgetha makamarĩria nĩ tondũ mangĩambĩrĩria mena future nene mũno na mangĩgwĩra haha future yao ĩgũthiĩ nditimiĩte. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.